Igongona rĩa mathiko ma Profesa Mbiti mwena wa Kitui ikambaini rĩrarehire hamwe atongoria matiganite kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Family na arata a Mbiti makĩraha wĩrutĩri wake maũndũ-inĩ ngũrani megiĩ mĩikarĩre na kinyagia ma kĩndini. Tũraririkana John kumana na wĩnyihia wake, wendo wake kũrĩ ithuĩ na kũgaya ũgĩ wake na indo ciake na ithuĩ. You, my father, did not so much seek to be consoled as... Ndũroragia kũũmĩrĩrio ta kũũmanĩrĩria, ndũrendete kũiguo ta kũigua andũ, ndũrendaga kwendwo ta kwendana. To be loved as to love. Mbiti ũrĩa waciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Mũrango Kitui mĩaka 87 mĩhĩtũku nĩ ũmwe wa thomi na andĩki arĩa mekũranĩire na njĩra nene bũrũri-inĩ thutha wa gũthomera cukuru wa Alliance University wa Makerere na wa London Ngeretha. Munenge isitwe ya Mbiti. Mĩaka-inĩ ya 56 nĩ athomeire ũtungata kuma university-inĩ wa Barrington na Rhodes na Cambridge na gũtuĩka mũtungatĩri wa kanitha wa Anglican Ngeretha. Mĩaka-inĩ ya 60 nĩ aandĩkire ibuku rĩgiĩ mawĩtĩkio ma Muafrika na ũndũire wake, ũndũ ũrĩa wateanĩirie meciria ma atĩ wĩtĩkio wa Muafrika ti mũkinyanĩru. Na gũkinyĩria mwaka wa 1975 nĩ aandĩkĩte mabuku kĩhĩri megiĩ kũmenya Ngai na ũndũire wa Muafrika na Ukristo na kwandĩka kĩrĩkanĩro na rũthiomi rwa Gĩikamba. Huyu profesa alifanya kazi mpaka katambulika. Arutĩte wĩra wĩgiĩ wandĩki wa mabuku na gĩthomo nginya agatĩĩka guothe thĩinĩ wa thĩ. Na nĩ kĩheo kũrĩ bũrũri. Ũndũ wa bata nĩ gwaka cukuru wa kũmũririkana ta ũrĩa wawagarĩ Maathai na gũtwarithia na mbere gĩthomo kĩrĩa athutĩte. Elimu hiyo alikuwa yeye mwenyewe ametoa maisha yake yote ku. Nginya gũkua gwake, Mbiti ararĩ mũrutani mũhurũku wĩra wa University wa Bern na mũtungatĩri mũhurũku wĩra wa Anglican bũrũri-inĩ wa Switzerland. Na nĩ aratugĩtwo na ngerenwa ya mũthikabu mũnene wa thayũ na kĩhoto kanitha-inĩ wa Anglican wa mũhuro wa Afrika. Mwĩrĩ wake nĩ ũracinirwo na gũcoka gũthikwo kwao Kitui. Andũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.